Studios. The Explicit. It's DJ D-Hunk. It's DJ D-Hunk. Life in the mix. Wishing you Happy New Year. It's DJ D-Hunk. Waka wakoyone wakwa, waka wakera bimo, waka wawera mwero, waka walivotitega, nabia sinyume duda, darabira mwako imwero, dauga wakoyone wakwa, wika mareitare deka, Rini wagai muheinya, waka wakoyone wakwa, wakiradimo, nawira mwero, wawira mwero, waka walivotitega, nabia sinyume duda, ne mwaka wakotua hondo, ne mwaka wakogirio maigori, ne mwaka wakuheokea totale, totwagore voenge nekai, mwaka oyo ne wakwa, wakugetha kuria handete, mwaka wagocokerio kiria kiritwo ni tono, ndira mwaka oyo ne wakwa, mwaka wakirathimo, ndahoya Ngai, mwaka wawira mwero, nariboti, mwaka wariboti tega, nabesha, nabia sinyume thutha, mwaka wagotuo mundo, mwaka wagothambio wega ni Ngai, mwaka wagoteithio na kunengerwo kiria ndanahoya, ngure Ngai iria nene, jake nyumba thaka na jige kiwira, ndahoya mwaka wakoyone wakwa, ndahoya mwaka wakirathimo, mwaka wawira mwero, garivoti, mwaka warivoti tega, nabesha, nabia sinyume thutha, toratwarwore kwengene Ngai. To the streets, it's DJ D-Hunk, the Explicit. 2021 mwaka wa kigeranio, 2022 gehigo kamaigo, 2023 mwaka wa kunyunanga, 2024 kugetha na gushoka, mwaka wakoyone wakwa, wakirathimo, wakoyo, mwaka wawira mwero, mwaka wariboti tega, The Explicit. Ngai Mulungu we mumbi wakwa, iguru na thĩ nĩwe wombire, gũtirĩ hinya ũkĩrĩte waku, hĩndĩ ĩrĩa kwario thingithagia thĩ, Ngai nĩndoka ndati ndati, nĩ mwana waku ndati ndati, ũkĩnathime Ngai ũndũkie mũnyaka wakwa. Rĩrĩa ndakomo kamenyere, hinya ũcio waku ũkanjaraũra, nĩwe ugĩte nĩũkandathima, mwĩhoko wakwa nĩwe Jehova, Ngai nĩndoka ndati ndati, nĩ mwana waku ndati ndati, ũkĩnathime Ngai ũndũkie mũnyaka wakwa.
ciana amũkĩra ngabo ciakwa Jehova Ngai nĩndoka ndadi ndadi nĩ mwana waku ndadi ndadi ũkĩnathime Ngai ũndũkie mũnyaka wakwa. Jokes aside, it's now time for some serious African music. Beat to beat, back to back to back. It's DJ D-Hunk, the explicit. Wana wadathi mandiende kukene najoke gatho juge ndithekio Ngai ahũgĩre wakũra mata na ngayana Explicit. DJ D-Hunk. DJ D-Hunk. Aligenda kurakariro niwe
kaga baba we wikara iguru gatatu ndukanore kakara kuhorio we muthunduri wa gĩthima gĩkĩ ndũrĩ ndũkanareka hukio ndũrĩ ndũkanareka hukio tondũ Ngai no ũhote gũtũũria ndũrĩ rĩa gĩthima gĩkĩ wekire ndũkanareke gĩkano ndũgũka ndikanoe ciana ciaku mũndũ kana ndĩcihe maĩ marũrũ ndingĩenda kũrakarĩrwo nĩwe ndingĩenda kũrakarĩrwo nĩwe. The explicit DJ D Hunk. Life in the mix. Life in the mix. Life in the mix. Nitoria kariko nawe Ngai atĩ niĩ ndikanagũcenjia ndũkanareke arĩa metĩkĩtie gĩthima gĩakwa ndakahingĩca tondũ ũrĩa ũkahĩtithia kamwe gatũtũ nĩarekirwo gĩthĩi ngingo nĩarekirwo gĩthĩi ngingo tondũ Ngai no ũhote gũtũũria ndũrĩrĩa gĩthima gĩkĩ wetire ndũkanareke gĩkano ndũgũka ndikanoe ciana ciaku mũndũ kana ndĩcihe maĩ marũrũ ndingĩenda kũrakarĩrwo nĩwe ndingĩenda kũrakarĩrwo nĩwe yahoya gũtũũria nĩguo ndũnekĩrĩria makũmenye Ngai ndanakuoya indo nyingĩ tondũ wawe ũngĩkua kahe no ũmũthĩ ndoka kuga nĩ wega nĩ ũndũ kuga kũrĩ ũgima wa mwĩrĩ nĩnyonete ũrĩa mũrimũ ũngĩka ũninete andũ makuhĩrĩirie ona ngono nginyarira indo ciao ngamenya no gatuo njiguĩrĩire moyo no ũrahia atĩ ndũrĩ wakoma thibitarĩ atĩ ndũrĩ waingĩra thieta ũthĩnjwo kana wĩciragia nĩ mũnyakori nĩ kwĩmenyerera ũĩ kana nĩ ũgĩthinga kũrĩ arĩa angĩ mũthenya ririkanaga nĩga andũ no maraciarwo na magakua ciega ciaku ciothe no ngima na ndũrĩ na andũ aragũtura ngũrani yaku ĩciragia eha naya matũragia ndawa mĩhuko macenjagia thibitarĩ na rĩngĩ na no ũkĩrĩ na mwĩrĩ ũngĩrwara macio rahoya macio magũtandĩte ũkaga thayũ amba wĩnogore uge nĩ wega tondũ no mbeca ũtarĩ na nĩ ũkuona gĩkĩ kĩgoro gũkĩra mũrimũ ĩndĩ ũrĩ wekara nĩ andwari gĩkĩ gĩthoni gũkĩra mũrimũ
The explicit. Maitho makwa rĩrĩa marĩ gĩthima kĩa maĩ, githĩ nĩwe rũtarĩ itherũ akeragĩria. Ũkĩngerio kĩmenyaga kũrĩa ũndoretie, nĩ manjĩra ciaku itingĩtũma mũndũ akora. Kuona nĩ ũira mwerũ maũndigĩire, ndiganĩria ruo rwakwa ndũre ngũgocaga. Ngwĩragia andũ kũrĩa igũrũ nĩ kũrĩ na Ngai, na nĩekaga marĩa mothe maremaga mũndũ. Mixing it up to lift you up. This is DJ Ihang, the Kira
kusa munyaka wakuva Paulo tutunga mahinda maya itereria thitha ciaku mahinda maya itereria thitha ciaku tukarekera tuhatanĩrĩrio tukarekera tuturanĩrwo mwana gĩkũcũmũrwo kĩũka tutwe matigari maku tutwe matigari maku Jehova tutwe matigari maku tutwe ukiroto hethayo nĩ mwetu mũthingu ona muoyo nĩ ũndũ wa ciĩtano wenda mwana waku baba ũrĩ na ũmotho ũngĩrorigicĩrio nĩ ũingĩ wa tha ciaku ũngĩrorigicĩrio nĩ ũingĩ wa tha ciaku karekitha tũhatanĩrĩrio karekitha tũturanĩrwo na mwana gĩkũcũmũrwo kĩũka tutwe matigari maku tutwe matigari maku mwana na ngĩtũire hekarũ-inĩ yaku Ngai ndirikana
Korea gana hotana Gatora hoki yagaga Kono roke muero Ira shania wete kyo muero Wete kagena gua Gani gata mwe hoko muero Mwe kagena gua Tondore une digane Irone maodo matene Mode megana moro jeso Mwe kewero From the motherland, Kenya to the streets, it's DJ D-Hunk, the explicit. Mixing it up to lift you up. Beat to beat, back to back to back. Mutumia mosidoni wa batalete muno Wamwete yoshasha na itina kagererio gui Abo daidiria gekwira netigagerio roiteki Warora vete kyo mohoneria mwana Irashalia vete kyo mwero Vete kagena guo Gani gata mwehoko mwero Mwero kagena guo Tondore unetigane Irone maodo matene Mode megana moro jeso Mwero kewero Onani arutudere Kanane korigatero Nimare maheto kune Wadegere na mwanani Na wete kaya kyungonge Akutere tigaja Neworia ugetande guo Gotiri unge gokararia Irashalia wete kyo mwero Vete kagena guo Gani gata mwehoko mwero Mwero kagena guo Tondore unetigane Irone maodo matene Mode megana moro jeso Mwero kewero Watamoyoko Negedane kwiruka duke tigora wadoire Nawe otekere maodo maravera neire Irashania wete kyo mwero Wete kagena guo Gani gata mwehoko mwero Mwero kagena guo Tondore unetigane Irone maodo matene Mode megana moro jeso The explicit. Matuko maria niye papa gotorade Tetekeria gai wakwa dore goraga Nema wiko maria papa we wanatekera Ona mageni edige hota gotale Hale nera renye nindera kinyete moisho Ona nirona watawe pata wagotora Loise wafa uloka uranyita woko Ola zere niye gotora rege Negotora moyo Tahale maweko magai Diwokwa Haya dinare nidere ketione doshiakwa Dera doara ya digera hotire kweluta Mara pakite manyamarie manine vile Noyora zerera tene gotorare Haya dinare nidera kinyete moisho Ona dirona yatare patawa gotora Loise opa oroka oranyita woko Ona zerera tene gotorare The explicit. It's DJ D-Hunk. It's DJ D-Hunk. It's DJ D-Hunk. Dena de dumaine papa we godeli Dena gotare moyoko papa we age Dena kwete goro papa we nyuma geleria Todora zerira te dore ketiena Hale dena renye nindera kinyete moisho Ona nirona yatawe pata wagotora Loise opa oroka uranyita woko Ola zerera tengene gotora rege Negotora moyo Tahale maweko magai Diwokwa Dukataya kuwa yufu papanya gelilio Akigelio na ido shekera mwena siana sieke Yakinyine hadwa kia gafata wa gotola Noke mwele tende gotola Hale nina lenye nina kinye mwisho Ona nina na yata
Akona tawa mareire gukuma erida Tuore koro inesia ongai wakwa Goneka nginya mokini maoni gusakaya Makari kwa mibangwenya wamerire Nere akinya nira umagirie maidori Irikana gai wakwa irikana Yeto minya mudharama papo maririkana Irikana gai wakwa irikana Serane osya kukayo matindereruo Kwehogo amo kwehoki ukeinama Korone ala inyanda mwyo karegera Inyawa mundu moi ukorango Ategerekia maoya ndikuona masukio Kidire mewo dindika ngai wakwa Ruona kea ikina langoro tali muringo Irikana ngai wakwa irikana Yeto mikia mudharama papo maririkana Irikana ngai wakwa irikana Serane osya kodayo matindireruo Now hear this. Now hear this. It's DJ D-Hunk. Life in the mix. Life in the mix. Nakono imuona ngai wakwa Irikana mudharama uone yatwea Kuhingirika mwiri na guturuo Gikitire keno kiao ngai maririka Amwene maekori patisi na goya Ndaguthiga wara ukepa kumanyitire Irikana ngai wakwa irikana Gitumi kia mudharama papo maririkana Irikana ngai wakwa irikana Serane osya kukayo matindereruo Uyo ginanere ngai wito Twakoya kigongo na gitu gitwarire Irikana serane o batwirire Kinya muthia wa indo rikoragwo nĩwe Tukanareke thuci twihureruhe Kana inyararithia wĩtĩkio witũ harĩ we Ngai Irikana ngai wakwa irikana Gĩtũmi kĩa mũtharaba papo maririkana Irikana ngai wakwa irikana Serane osya kukayo matindireruo Irikana ngai wakwa irikana Gĩtũmi kĩa mũtharaba papo maririkana DJ D-Hunk. Mundu wa thiri mweno kwendere maundu mega Nigiona kaya gũikia mbere agagocokia na thĩ Ndũkamũkĩrie ngumotoga ona kana igweta Ngai tũkũrathima na irathimo ciake Arathima ndagakwĩre nama gatarĩ gĩthimi Kĩrathimo kĩa Ngai kiumagwo thutha nĩ kĩeha Na ningĩ twakũrathima ndũkagĩrĩra maithori Arathima goro kũrathima na ndorio kĩũrĩra Arathima gateko makĩo nĩ ndaivaconi cia ngoma Nĩtũhĩngĩikona makuna tũkĩmĩrire tene Kwagĩaga ceneni ta tũkumĩra tũkagothwo mũtwe Andũ arĩa matendaga kuna tũgĩkinyũkia ikinya Rĩrĩa tũkũnyarirĩka makoragwo magĩkena Matwĩraga tũinamĩrĩre matũgerere Kĩrathimo kĩa Ngai kiumagwo thutha nĩ kĩeha Na ningĩ rĩrĩa twakũrathima ndũkagĩrĩra maithori Arathima goro kũrathima na ndorio kĩũrĩra Arathima gateko makĩo nĩ ndaivaconi cia ngoma Jokes aside, it's now time for some serious African music. Beat to beat, back to back. This is DJ D-Hunk, the explicit. Koro nĩoririe njĩra hĩndĩ ĩrĩa ũkaga kũndathima Angĩahĩtakĩrio njĩra nĩ andũ arĩa meroho mũru Makĩmũheaga maki nĩguo ambĩrĩrie kwao Na tondũ ndaroraga gĩthithi kana maũthĩ Ũmũthĩ ũyũ ndingĩrĩthima arĩa niĩ ndambĩrĩirie Kĩrathimo kĩa Ngai kiumagwo thutha nĩ kĩeha Na ningĩ rĩrĩa twakũrathima ndũkagĩrĩra maithori Arathima goro kũrathima na ndorio kĩũrĩra Arathima
rathima ngate kumakio ni diversion cia ngoma Anyui muturaga mutoyagira mahoya moru Muromenya haria Ngai witũ mbanĩrĩrie na ithuĩ Aingĩ tũtumĩte handũ haraya hariku mũno Mũtingĩkana kwambĩra mĩtego nĩ mũtũtego Ũkĩrirĩria kũmenyana na Ngai amũteithagia Kĩrathimo kĩa Ngai gĩtiumaga thutha nĩ kĩeha Na ningĩ rĩrĩa twakũrathima ndokagĩra maithori Arathimagwo kũrathima na ndorio kĩũria arathima ngate kumakio nĩ diversion cia ngoma Kĩrathimo kĩa Ngai gĩtiumaga thutha nĩ kĩeha Na ningĩ rĩrĩa twakũrathima ndokagĩra maithori Arathimagwo kũrathima na ndorio kĩũria arathima ngate kumakio nĩ diversion cia ngoma DJ D-Punk. Ere yakoya ngutulia maruma kwa Joe moko na igoro ngocokerie ngatho Wĩre onjohere mawe ya mako Nĩguo ihoya rĩakwa rĩgũkinyĩre Thema yakwa yumaga kũrĩ we Ngai Aina iria ciothe ndĩ ciothe ciaku Ĩkakwenda gwaku na ũndongorie mahinda mothe The X. Listen. It's DJ D-Hunk. It's DJ D-Hunk. Life in the mix. Chokia gatho Nĩkũhe mũciĩ mwega Ciana mahũa mathaka na mũthuri Macambĩki marĩ na ngoro njega Mahingagĩria mabata mao mothe Thema yakwa yumaga kũrĩ we Ngai Aina iria ciothe ndĩ ciothe ciaku Ĩkakwenda gwaku na ũndongorie mahinda mothe Wambui wa Nyatu Commissioner Tongoragio ma Harĩ hĩndĩ Iagĩrwo nĩ wĩtĩkio Tondũ ndio mũndũ ngenda gũgũkararia Ndũkananoge Ũnjokanagĩrĩria Karakara maku matikanahutie Thema yakwa yumaga kũrĩ we Ngai Aina iria ciothe ndĩ ciothe ciaku Ĩkakwenda gwaku na ũndongorie mahinda mothe Gwete baba Umbi wa indo ciothe Nanga yuta hotagwo mende na mende Nyanĩrĩre Nanga nĩ rĩtwa rĩaku Nĩguo nĩ ũndũ wakwa metĩkie wĩkuo Thema yakwa yumaga kũrĩ we Ngai Aina iria ciothe ndĩ ciothe ciaku Ĩkakwenda gwaku na ũndongorie mahinda mothe The Explicit. Elohimu rwĩmbo rũrĩa ndaiguire mũthenya ũrĩa ngoro yakwa yainamĩte Ebeneza tũmaĩ tũrĩa ndanyuire mũthenya ũrĩa ndang'arĩire rũng'ũrĩ-inĩ gĩcoka gĩaku nĩkĩo kĩagathũranirie icoki rĩrĩa rĩandũirio kombo-inĩ mũingĩ nĩngenaga nĩ ũrĩa ndaimĩrĩire gwaku mũthenya ũrĩa ndatururĩire werũ-inĩ nĩnjũĩ njĩra no ĩtware mũndũ kũingĩ no nginya ciakwa cingĩnjerekeria gwaku Ngai mũcamo mwega ũtacambicũkaga ndakinya gwaku ndaikarire kĩhingo-inĩ no wendo waku nĩ wanyitire mĩgwate ngĩkuhĩrĩria matũ makwa magĩkũigua na ngĩguithĩka nĩ wagĩrĩire ngoro ĩno rita rĩa mbere
we wahembirie na moko no nĩ ndare geire gĩthũri-inĩ gĩaku nĩngenaga nĩ ũrĩa ndoimĩrĩire gwaku mũthenya ũrĩa ndatururĩire werũ-inĩ nĩnjũĩ njĩra no ĩtware mũndũ kũingĩ no nginya ciakwa cikĩnjerekeria gwaku ngai mũcamo mwega ũtacambicũkaga yashayagĩra nĩ ruo noho yokire kuonana na wendo waku ndacemanirie no tugi waku rũcinĩ ngĩriganĩrwo nĩ ũtukũ wa mĩnyamaro wanyũnganirie tũcunjũke nyũmba rĩngĩ kĩndeithie ndore ũtugi-inĩ waku thĩinĩ nĩngenaga nĩ ũrĩa ndoimĩrĩire gwaku mũthenya ũrĩa ndatururĩire werũ-inĩ nĩnjũĩ njĩra no ĩtware mũndũ kũingĩ no nginya ciakwa cikĩnjerekeria gwaku ngai mũcamo mwega ũtacambicũkaga mũndũ werũ-inĩ nĩ njĩra ĩrĩkũ atangĩoya ona gũtuĩka ndoĩ kũmũitĩrĩra kũ ndoreke njuge mũnyaka nĩ gai rĩakwa ndatururire ngĩkora njara-inĩ ciaku ingĩgĩtũra gwaku ndirĩ na hathara we wanguirega rĩrĩa ndaikĩtio na kĩano nĩngenaga nĩ ũrĩa ndaimĩrĩire gwaku mũthenya ũrĩa ndatururĩire werũ-inĩ nĩnjũĩ njĩra no ĩtware mũndũ kũingĩ no nginya ciakwa cikĩnjerekeria gwaku ngai mũcamo mwega ũtacambicũkaga DJ D-Hunk the explicit. Yorumuketie mawĩko maku matene nĩũturĩire mbura irathi mwega tũiyũgia nĩũtũmĩte ngoro cinamĩte ciarahũke ngai we ũtũire nĩtũkenetie watũire nũtũire we wĩra ĩhoritũ gĩkeno gitũ nĩwe watũire amũkĩro mocitũ ndumaya nĩ mawĩko maku tũtingĩwithe kondũngĩ no werikĩtũĩ Jesu nĩwĩwĩte mĩcayo gatũwatũra nĩũkuĩte kĩrĩro gatũtigĩra gĩkeno gothiĩ kũmeno na thĩno gatwehereria nĩũndũ wa wega waku nĩũtũkenetie mũno tũire we wĩira ĩhoritũ gĩkeno gitũ nĩwe watũire amũkĩro mocitũ ndumaya nĩ mawĩko maku tũtingĩwithe kondũngĩ no werikĩtũĩ Internationally connected and locally accepted. It's good to be a DJ. This is DJ D-Hunk the explicit. It's a calling from Jesus Christ. Mocito ndumaya nĩ mawĩko maku tũtingĩwithe kondũngĩ no werikĩtũĩ ona meciria maitũ marongorio gũkenia na tũtũno twitũ tũtikanang'ario ũci waku twahotha ngoro kũrĩ we nĩ marĩa twĩkagĩra tondũ korwo tũiga tũrĩa twathikwo na thirĩ Tigera gukire gwatuho Tabakara ukoma dawa bara Bigiteine kionene Kana ni kwa hana takwaru Dakupetigwa Ustana
kama iho are daka iho are hadega no kenga nyuagera roero tahoaga dena kero mutirore tumunie de moiterie newe kerore de moreme dena wetira fataro ngene ojigarede mwana kite kani wagwete mugate etikete kurega nago kenda kekene oiga we utoe makire aria itwe tumenyete kiria tore na totare papa ni utoe wata waga nuna mweteo wa modo ade dosharagero koigia we muthemba mwega togo shama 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 hakututi koima iho are daka iho are hadega no kenga nyuagera roero tahoaga dena kero motirare tumunie de moiterie newe kerore de moreme dena wetira fataro ngene ojigarede. Hey, what's up? Molly Rachel here, and you are now rocking with the baddest DJ of the baddest crew. This is DJ D-Hunk, the explicit. Tiga lukumbara, oria koe, iene terira geria. Okainia dobe, mudaño ya de tequiria. Neo ekire ke ondo, esteri ne moira. Moria kaito ganere, yago kore hatire. Tiga orongoro, amo kera gashi. No kego kararia. Iho are daka, iho are hadega no kenga nyuagera roero tahoaga dena kero motirore tumunie de moiterie newe kerore de moreme dena wetira fataro ngene ojigarede igweta okere nareo ohato yaroma iradero idoero uina ina geirema boko dena igoro no veo tamakaga ogonde kugate de mwana wa modamaki dagoterera kombo kaga otaderi nandinoge goti kerenditi ere kwengi dema iho are hadega no kenga nyuagera roero tahoaga dena kero motirare tumunie de moiterie Fafadeige kwenyihia matuko mothe Ona dikanete na idosya deno Dore mero rwakwa rukogathage Iria gwege keno na iria gutare Idosyo the papa niwe wacobire Nirotha waheire ndiciruboyagie Nirutaga wira wakude na kio Na gũbuata wataro makiugo gĩaku Baba ndeithia kwĩnyihia matukũ mothe Ona ndikanete na indo cia thĩ no Rũrĩmĩ rũrũ rwakwa rũkũgathage Rĩrĩa gwĩ gĩkeno na rĩrĩa gũtarĩ Wĩra wa moko makwa nĩ mũrathime Na kũrĩa ndĩrangaga nĩ kũrathime Nacio njaro ciakwa ciothe nĩ ndathime Baba gũgũtũrĩra matukũ mothe Baba ndeithia kwĩnyihia matukũ mothe Ona ndikanete na indo cia thĩ no Rũrĩmĩ rũrũ rwakwa rũkũgathage Rĩrĩa gwĩ gĩkeno na rĩrĩa gũtarĩ no dina yo niwe waire na mwili uyo dina gono we waire gono no ya kwado kana rekekire itareketia wiroria waheire Baba ndeithia kwĩnyihia matukũ mothe ona ndikanete na indo cia thĩ no rũrĩmĩ rũrũ rwakwa rũkũgathage rĩrĩa gwĩ gĩkeno na rĩrĩa gũtarĩ Ngamũkĩrwo igũrũ
Amide, ona nikekirwo thubia thabu. Baba neigia crazy, nyama tukode. Ona nikarete, nindosya uno. Uri miroro, kugadage. It's DJ D-Hunk. Umayuka gavira, udheri ukoneka. Tina wareke udhira, bateka muradime. Gayareke kuyonania, kiteo gasera. Ukabia gumitanagio, naria gaya duleire. Urutanga inyokaga, gainia seraga. Urere metagirira, eranera neigaya. Urutanga inyokaga, gainia seraga. Urere metagirira, eranera neigaya. Indi hane sokagia, nikunyororio. Diria gai wokire, ukimulirikana. Diria gai ukwaria, utire ungekeria. Wasagurire Daudi, irere lakaine. Urutanga inyokaga, gaine seraga. Urere metagirira, eranera neigaya. Urutanga inyokaga, gaine seraga. Urere metagirira, eranera neigaya. You are in the mix with DJ D-Hunk, the exclusive. Lewe mueve, yo sonora dosia kusionete we ukiota, yo tura neonalea. Megoradimo, gaido nagaduma, ona kana kelema. Uratanga inyokaga, gaine seraga, urere metagirira, eranera neigaya. Uratanga inyokaga, gaine seraga, urere metagirira, eranera neigaya. Uriawe wambitie, idina mbele, andika kioneki yaku. Uina na manene, etere mwadhani. Tangi usonora, isakara vimiro, ona koleliwa. Uratanga inyokaga, gaine seraga, urere metagirira, eranera neigaya. Uratanga inyokaga, gaine seraga, urere metagirira, eranera Shegwatyo, tiga shegwatyo, nene nyegai, ora wehinya, nene nyegari, nana nyedekwo, nane ngotora, tene na tene, tiga shegwatyo, nene nyegai, ora wehinya, nana nyedekwo, nane ngotora, tene na tene. Mahinda mainge, genda moraika, onjuge mae, dire narata, onaka nandwaito, mange njoyana, manjike venye. Tiga shegwa, Monini, dire na shugo, shakwera ndwaku, kayaro igo, yenenda koe, honore ondaine, ya nyina waku. Gayanaria naidwe, tukehe itomi, ninge shegwatyo, gaya roigo, wene watowe, ena mubango mwega, tomwe hokage.
Explicit. Ororia maithoma kwa na igoro Tuthereirie kuwire maine Uteithio wakwa ngurio kiuma nako Uteithio wakwa wĩ kwĩ Jehova Ororia maithoma kwa na igoro Tuthereirie kuwire maine Uteithio wakwa ngurio kiuma nako Uteithio wakwa wĩ kwĩ Jehova Uteithio wakwa wĩ thĩinĩ wa Jesũ Honokio wakwa wĩ thĩinĩ wa Jesũ Na riri wakwa wĩ thĩinĩ wa Jesũ Uteithio wakwa wĩ thĩinĩ wa Jesũ Honokio wakwa wĩ thĩinĩ wa Jesũ Na riri wakwa wĩ thĩinĩ wa Jesũ Uria wombire thĩ na igũrũ Nĩwe ũheanaga ũhoti Irĩtwa rĩake nĩrĩo rĩrĩ hinya Kĩambĩrĩria na kĩrĩkĩro Uria wombire thĩ na igũrũ Nĩwe ũheanaga ũhoti Irĩtwa rĩake nĩrĩo rĩrĩ hinya Kĩambĩrĩria na kĩrĩkĩro Ũteithio wakwa wĩ thĩinĩ wa Jesũ Ũhonokio wakwa wĩ thĩinĩ wa Jesũ Na riri wakwa wĩ thĩinĩ wa Jesũ Ũteithio wakwa wĩ thĩinĩ wa Jesũ Ũhonokio wakwa wĩ thĩinĩ wa Jesũ Na riri wakwa wĩ thĩinĩ wa Jesũ Niegũkũgitĩra maũru mothe Niegũkũgitĩra muoyo waku Nĩarĩkũrĩithagia kũrĩa umĩte Na kũrĩa ũrathiĩ tene na tene Niegũkũgitĩra maũru mothe Niegũkũgitĩra muoyo waku Nĩarĩkũrĩithagia kũrĩa umĩte Kũrĩa ũrathiĩ tene na tene Ũteithio wakwa wĩ thĩinĩ wa Jesũ Ũhonokio wakwa wĩ thĩinĩ wa Jesũ Na riri wakwa wĩ thĩinĩ wa Jesũ Ũteithio wakwa wĩ thĩinĩ wa Jesũ Ũhonokio wakwa wĩ thĩinĩ wa Jesũ Na riri wakwa wĩ thĩinĩ wa Jesũ Kũrĩ wendi wakwa na nĩ kũrĩ wendi waku Ngai Wendi wakwa na nĩ kũrĩ wendi waku Ngai Wendi wakwa niĩ nĩngwĩte No ningĩ ũrĩa ũngiuga wendi waku Juthufu endirio Misiri mũgarũ na wendi wa ngoro yake Misiri na kwago kĩhiũha agĩkora njera atoya kaumari Ihoya rĩake rĩarĩ oime njera oime ũkombo-inĩ acoke bũrũri wa ithe No wendi wa Ngai warĩ oime njera amũthararie athamakĩre andũ Nĩ kũrĩ wendi wakwa na nĩ kũrĩ wendi waku Ngai Wendi wakwa na nĩ kũrĩ wendi waku Ngai Wendi wake niĩ nĩngwĩte No ningĩ ũrĩa ũngiuga wendi waku Hallelujah Ibrahimu mena mũndũ wake agĩterera mwana magĩthethũka Sara mwene akiuma na kĩũndũ Ibrahimu aciare mwana na Hagai Ismaeli mwana agĩciarwo no ũcio tiguo warĩ wendi wa Ngai Wendi wa Ngai warĩ Ibrahimu
baada ya Sara. Kuri wendi wako na nikuri wendi wako wendi wako na nikuri wendi wako wendi wako iende kwete nikiurio ikiwa wendi wako ikorwo mutumia wa Potifa ayereire chuthufu kigenyo agiatorire nyumba-inĩ yake ona rĩngĩ agiatukire mũthamaki ũrĩ boyfriend ũtetagia Ngai tuna mathĩna tukona ta tũriganĩire ithe tũrĩ o mũbango-inĩ wake tũrĩ njĩra-inĩ ya irathimo ciake kũrĩ wendi wakwa na nĩ kũrĩ wendi waku wendi wakwa na nĩ kũrĩ wendi waku wendi wakwa niĩ nĩngwĩte no ningĩũrio ikiuga wendi waku haleluya wendi waku nĩ maingĩ twanĩrĩire indo nyingĩ imwe ta iria tuonaga andũ menacio na rĩmwe mũtũrĩre nĩũhiũhaga tũkonaga tũthamĩirio ũgeni-inĩ nĩ kũrĩ wendi wakwa na nĩ kũrĩ wendi waku Ngai wendi wakwa na nĩ kũrĩ wendi waku Ngai wendi wakwa niĩ nĩngwĩte no ningĩũrio. It's DJ D-Hunk, the explicit.
side. It's now time for some serious African music. Ciana ciaku tigaconoke